Rere birigiceni cia kunina kamari irathi na mbere, borithi mwena wa Embu ni mahitukire nyumba imwe mwena ucio na kuhithukia kuria machini cia kamari cigagwo. Nyumba-ini ino iria irakomboretwo ni mundu kuma China ni ku machini icio irahithitwo na mukombori ni arorire mahithukirwo. They told me they have been allowed to do it. By who? Where is the letter? Riu ene nyumba ni mahetwo mukana makirwo matigetikire tumari nyumba-ini ciao cia gukomborithia. Wako wi landlord na nirakomborithia andu amena machini onawe tugukunyitana tugutware thiini na tugucharge na kwa bet uhoro wa machini ici. Na kwa mwena wa Captain tauni-ini ya Naikuru machini 36 cia kamari ni irashinirwo na munini wa commissioner Ciuthi ni ahete masifu rutha rwa guthukagia machini icio magicinyita. Kwa ndagika ino challenge ira twinayo muno ni macirutite kuria marathakagira no thaici magacitha micii kwao na nikuo turathi nginya ku nyumba ciao tukaruta. Mufango uyu wa kuhurana na machini ici ni ukenetie andu engi kuona ati ciiko cia wikinae ni cikunyiha bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV getwo Kate Muthoni.